Kiumia kĩhĩtũku, President William Ruto nĩ erĩgĩte gũũkĩrĩra ngavana arĩa maugire nĩ maratindĩkĩrĩrio kũhĩtũkia thũgũrĩ ya macini cia thibitarĩ akĩhũthĩra mĩario mĩrũrũ. Kuna pepo chafu ya upingamizi kupinga kila kitu. Oho Ruto nĩ aiguĩkĩte akĩmenereria arĩa mararegana na ũneani wa kĩharo kĩa JKIA kũrĩ onjoria kĩũmbe, akiuga aingĩ ao ona matirĩ makinya kĩharo-inĩ gĩkĩ kĩa ndege. Wale wanapinga airport hata hawajawahi kukanyaga kwa airport hata siku moja. Sasa unapinga tu ukiwa Na rĩrĩ President athiĩte na mbere gũtetera njanjo cia mahiũ iria itanyĩtwo kũheanwo mweri wa mwambĩrĩrio mwaka ũkĩte, mũthĩ wa kerĩ kiumia gĩkĩ President arĩ igongona-inĩ mwena wa Wajir agĩũkĩrĩra arĩa marahũrana na itacũkia rĩrĩ o rĩngĩ akĩhũthĩra mĩario mĩrũrũ, itua rĩrĩa Akenya mareganĩte narĩo. Vaccination to eliminate FMD and PPR is simply mad and unreasonable and possibly stupid. Ĩ hihi marakara maya maracũngĩrĩrio nĩ kĩĩ? Mũtongoria wa kĩama kĩa Wiper Kalonzo Musyoka akĩaria na andĩki a mohoro akiuga marakara maya maracũngĩrĩrio nĩ ciũria iria Akenya maroria President atekwenda kũrio. Unfortunately, when Kenyans ask questions about this opaque project, they are accused of being unpatriotic, tribal, hostile to the government, and idle. Indeed, wenye upepo mbaya. Kanitha naguo ũkiuga kũrĩ na maũndũ maingĩ makoretwo makĩhanĩka Akenya matekũmenyithio na makĩria makĩũria Akenya kũregana na ndereti ĩrĩa ĩtwarĩtwo mbunge-inĩ ĩgiĩ ũrĩmi. Have not undertaken civic education on these laws, none of which are sponsored by Kenyans in any of our constituencies, is because they know Kenyans will not support them. Ndeto ĩno ya marakara maya ĩgĩthiĩ na mbere nginyagia kũrĩ honge cia ũcirithania kũrĩa mũcirithania wa igoti itũgĩru Isaac Lenaola okĩrĩire thirikari nĩ kwaga kamĩtĩ ya ithurano ya IEBC. I don't understand why, for example, we are busy passing legislation very quickly on other subjects that are politically important, but we don't look at what is extremely important for this country. Handũ-inĩ ha Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Ikua wa Mboci.